Oh, haya. Watu kama ni tafadhali, kama ni tafadhali. Imudo bitwe wakiriganero agiriganero ikiotaiire tai wakwa fega tabare totiriganete fega tabare totiriganete ujagore tagate kaite tabore kirani kanori atire lotaka jakai wakwa fega tabare totiriganete
Haya, wewe unakaribu wega dicho. Ongwele. Nokia. Ongwele. Mawebuzo. Thank you so much. Asante tuikare hivi. And thank you so much. Ndio ajere mbete kiramuka. Twina mutongoria twendete uka Samburu na twina muthuri wa kumakorea Varsity Utawala uka. Kate wa kumakorea kwa Varsity Utawala. Na metewa hegeza ndio ubwendede. Samburu. Karibu baba. Uka haha. Wewe tubale ikia. Hadi tafadhali kuja. Yes. Samburu nake ni investor utusapotaga muno ana murata witu na wamete na gari gudana na mundu gwitwo Kate wa kuria Varsity nake akorwa gikinya haha na ngetha tu support mundu gwitwo wamete hiwa ina ihenya na ndema na negena wa mu host kidogo mutiga kunegena na twarane kana pare gaka wega hore Samburu ruhuru wega etago Samburu murata witu kurokore kusana dadi ndio wamete asante. Mwathani agocwo gwiciria ndoka njetĩtwo ndikarĩte thĩ ngatiamenya ũrĩa kũrathiĩ gũcirĩ mangĩhe kahinda njikare nĩguo menye nũ ũraikĩrĩrio nũ ũraneo kĩndũ no gwĩciria nĩ ngĩbanga ũrĩa kũrathiĩ Wamĩtĩ nĩ mũrata wakwa na tũkarega kĩheo gĩaku na gwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩhagĩrĩria kwa ihinda inene mũno angĩkorwo mĩaka 15 tũngĩtwo gĩtigwo nakĩ gwĩciria wambĩrĩirie tene na no tũgũthiĩ wega he andũ marambia thaa ici matigũkua ngoro tondũ nĩ marona na nĩthiĩte kahinda kanene ngakũhe kĩ 30 sawa mũndũ twanahoya tũgagwĩta na tũgakwĩhoka na ndĩna harĩa marĩ iho marĩ na tiho magakorwo mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ maandĩko maugaga meciria marĩa ũkoragwo namo igũrũ ritũ nĩ meciria mega ma gũtũrathima na tũgũtũgacĩrithia. Hilary na Susan ndoya marĩtwa manyu o rĩngĩ na nĩ ndamwerũhĩria marĩtwa na thakame ya Jesũ ndamũtinũkania na irumi ciothe cia mbarĩ na ndĩra na rũrĩra rwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Kũngĩkorwo kwĩ mĩario ya nario mĩũru against your life mũgarũ na wendi wa ngoro cianyu mĩario ĩyo nĩ twamĩkanja kũrĩa mwanerwo nĩ mũgũthira twakanja ciugo icio nĩ twauga mũtigũthira kũrĩa mwanerwo nĩ mũgũthĩna twakanja roho cio nĩ twauga mũtigũthĩna kũrĩa mwanerwo nĩ mũgũkua twakanja gĩkuũ na twaria gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu tondũ Mwathani nĩoĩ merirĩria ma ngoro cianyu augaga mau nĩmo acamanagia namo ndahoya Ngai ahingũre mĩrango ya matu-inĩ na acamanie na merirĩria ma ngoro cianyu. Ndahoya kũrathimwo na gũtheremio kwa wĩra wa moko manyu. Ndamũhoera ũgima wa mwĩrĩ. Ndahoya Ngai amũhe even more ideas. Ngai amũhe wisdom
amuhe ideas na makiria amuhe uhoti wa ku implement ideas iria ekumuhe na kuria muri fataraga mbeca Ngai amuheage mbeca kuria mukubatara andu akurugama na inywe Ngai amuhe andu akurugama na inywe ndamurigiceria na thakame ya Jesu na ndaregana na uru wothe wa ngoma ndahoera una kihiko kianyu Ngai arokirathima na kigacirithie ndahoera mukiambiriria program ina murambiriria ya gusapotaga talent Ngai aromurathima ndahoya Ngai amu connect na andu aria marenda guteithio na amu connect na andu aria marenda guteithia thiini wa ritwa ria Jesu ndamwitiria international favor ndamwitiria national favor ndamwitiria favor kuma kuri atongoria ndamwitiria favor kuma kuri makambuni ndamwitiria favor kuma kuri business men and women thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya kuria wothe muga present idea yanyu na proposals cianyu igathiaga igetikirika thiini wa ritwa ria Jesu ndamwitiria favor kuma gwi corporate world thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhoera wa miti mwina Susan that from now on you will begin to sign contracts and agreements with big and corporate companies cia mamilioni ma mbeca na ndahoya Ngai amuhe kifeva eyo mutikaneyambararie na mutikanone tari uhoti wanyu mutambũrage Ngai muturire-inĩ wanyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai ri arorwa mbara cianyu kuma muthenya wa umuthi aria othe marwaga na inywe Ngai arorwa nao thiini wa ritwa ria Jesu ndamuhoera favor ya Ngai thiini wa entertainment industry ndahoya kalenda ciaku na kalenda cianyu cihure na bookings mubukwo ni andu kana ni ku MC kana ni ku act movies uria wothe mwiriragiria mubukwo ni andu aingi ona makambuni na riu Ngai ri kiria ni Ngai ahete ta ndungata yake ri nikio ndenda kumuhe ndamwitiria international favor ndamuhingurira njira cianyu cia guthio na mabururi ma nanja kuruta wira uria murutaga thiini wa ritwa ria Jesu mwambiririe guthi kutwara presentations na gwika entertainment mabururi ma nanja mwambiririe na Dubai muthie ona Europe ona America muthie na kuria wothe murithiaga Ngai akamugitagira akamurangagira na mugithie na mugacokaga mwina rwimbo rwa uhotani thiini wa ritwa ria Jesu ndandekerea kuma umuthi roho wa gutunywo ni wahotwo roho wa gutekirwo advantage ni wathira kuma umuthi roho wa gutunywo ni wahotwo thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya mugithie mugathiana na gikeno na mugacokaga ciondo cianyu na mihiko yanyu ihurite na uhotani wa Ngai ukoragwo hamwe na inywe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamurathima ndita mutungatiri wanyu na kirathimo kia Ngai. I release a prayer covering over you. I surround you with the fire of God. I surround you with the hedge of fire, and I hide you under the shadow of the Almighty. Na kuma umuthi ndandekrea muri arathime thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru mundu wothe auge amen. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. God bless you. God bless you. Amen. Bwana asifiwe sana. Muthuri uyu tumete kuraihu heigwa kwite corona riu nimuona ne Ngai ekaga. Bwana asifiwe sana. It is well. God bless you. Sasa Ngai ekora. God bless you. Na ndimwendete utumia wakwa ndanahota guka tondu twina kimwana the first born gitu he handu kiragereirio hwae kiratinio ka mwiri karatinio riu nikio mutumia batano kanegetha hote gukirora kimwana kiu no na ni ndathie no guo ndathie gukirora sawa sawa Ngai amurathime na mwike wega na faita muhothi tuangitanete muhothi. Asante. God bless you. See. Thank you. Tukaturuhira wega. Asante sana tondu wa gutukira kurathimo wa miti. Ona gwoka hindire agubatara muno tondu kwina andu aingi. Despite ya kuria tutuganaga ni mwetikira guka kumuonia ati muri arata. Tondu hari na andu aingi eko expectaga nio no matinoka. Inyu mwetikira guka tunywa na inywe no mwetikira guka. Ngai amwe amurathime. Riu ndesagu maha na ndenda ngeria mundu wothe wakorwo wakinya thaa ici akorwo akinya ni undu wa mundu uria ungihuthira M-Pesa kaburu namba ya Wamiti iria turahuthira ni undu wa support Wamiti Entertainment ni 0726 459833 0726 459833
833 na namba ya M-Pesa ikaruta mundu witwo Hilary Wamiti. One more time, 0726459833. Thank you. Nga tuthi wega ingirika mwarie inyuothe tukurikia haria mwisho. Umwetekere tu mundu agwete ritwa riake tukurikia na waithaka nigetha waithaka atuguthere gifungo kimwe horo cio korwo mwega. Bwana asifiwe. Ngai mwega na hindi ciothe ndi murata waku wa Wamiti. Wamiti eka rwimbo maiguaga nyinaga kaigaga oye ya brother ciothe bũrũri wothe Kenya ũkagĩa na gĩthingithia. Ngai nĩaikitie guoko gĩkabũ-inĩ gĩa gĩũthi akaruta ndama yake na Ngai auga ndericoka. Oye ya brother ũcio ndĩroiga bũrũri wothe Kenya ũkagĩa na gĩthingithia. Ngai nĩaikitie guoko gĩkabũ-inĩ gĩa gĩũthi akaruta ndama yake na Ngai auga ndericoka. Thank you for being a great friend. Anyway, nishaitwa kazi especially ya kuemsia manini. Kama kuna mtu naaminia ni Wamiti. All my friends, we have made great connection. Hapa hata niko na marafiki wengine walijuana na Wamiti through mimi. So together we have done a lot. Sleep ni ukite na yo ndugu ifagite. No ni as an individual brother yako. Na hari uchumi uri no ni nego waka 10 mwaka uyu ngiwoka ningi nigakinya 20. Ndina murata wetagwo Peter. Tumetaga Peter wa Benz. Peter nawe cheza kiwewe. God is good all the time. Huyu ni rafiki yetu na tumechelewa kidogo sababu ya mambo pale na pale, lakini tumesema marafiki ni kushikiliana, si ni kweli? Leo nimeshikilia Wamiti na 10,000 ndio hiyo maneno. Na huyu ni my wife, naitwa Pesh Pesh. Basi yetu naitwa Pesh Pesh, nimesema nimekuja pia kumshika mkono. Haya, wewe kakubonyita guoko. Wametekana wewe. Au unasukuma yeye. Haya, mthuru namba, ngegoe namba ile tuwekera. No ratuma. Haya, mtumia okaguonie. Haya, wewe tago magidungo. Magine kwa idani. Haya, nake magi ni atohe 1000. Thank you so much. Twende mthuru murata witu wetago engineer. Engineer ni atusapotaga muno na gaitania tu. Gaide mwega. Ndiciothe ridacererwo hanini no kwĩragwo better late than never. Wamiti nĩ friend yakwa mũno na Ndesagu, na mũmenyire through Ndesagu, na korwo no ugire ndĩ mũchallenge mũno na ngĩmwĩra kaũndũ kothe ndũkae ũkariganĩrwo niĩ tũsukumane hamwe tũteithanĩrie. Ngũcia thimũ yaku ndamwĩkĩrĩra 100 na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno nake na kĩoneki gĩaku kĩandĩke na ndemwanene na Ngai nĩ ũkuonekana hingo ciothe. Thank you. Hora engineer wĩra wega. Engineer nĩ atũsapotaga mũno na uga igana tikakara. Engineer ndarĩ itherũ nĩ mũndũ mũrathime athondeka barabara na nĩcio ici ndwanyita mbeca icio ici 100,000 ciĩho kũndũ mwĩinĩ yake. Koguo tũke tũtarĩte kuma Ndesagu 10 mũrũ wa toyo na mũtumia wake matũhe 10, so twĩ 120 plus 121. Haya, tũtoka tũbaka Maina nawe gũtũhe mbia cigana? Okay, mũrĩega yena njĩtagwo Maina na Wamiti nĩ mũrata wakwa mũno na twamenyanire nake through Ndesagu na gĩtuĩka mũrata wa bata na nĩ twaragia maũndũ maingĩ na tũgateithania mũno ona mũtũrĩre ũyũ. Nĩ ngũmũsukuma na 2,000 ikume gĩtonga gĩakwa. Thank you. Andĩkĩtwo nĩ ũyũ waruta 100 nake nĩ aruta 2. No korwo wĩna ĩmwe handũ mũkombe ĩmwe mwya ũkombe ĩmwe ũtume cindata. Very good. Rĩu nake nĩ ongererwo 5 na gĩtonga no ti cia gũkareka. Thank you. Wewe wongerera hau kwa icio ũtume cindata. Ũyũ nake etagwo Paul wa Stone Age Rika na nĩ mũthuri twendete na nĩ egũtũgeithia. Mũrĩega ndĩtagwo Paul wa Stone Age Investments
Wamete murata wakwa. Ndamu support na ngirithano. 5,000 kuma we Paul Stoneit yo namba hau tutubiete haya ukababa utero witagwa atia ucoke tuhe mbeca mwathani akwaco njĩtagwo Kĩmotho wa Wambũi, I'm a fan na ngũkĩte shughuli ciakwa no ndakiona kwĩna ka event ka Wamĩtĩ na nĩ nyonaga video ciake na as a fan ndakiuga no nginya ndĩkinye haha na nĩ support juu no nginya tũrũgame na andũ aitũ gĩtigo no nginya handũ hothe tũrũgame na andũ aitũ na rĩu nĩ ngũrũgama nake na 5,000 mwathani akwaco. Asante sana. Muriega rĩngĩ njĩtagwo Kanise Karema nĩ sorry mũno nĩ tondũ wa gũcererwo nyumĩte Kenyatta arĩa maramenya ũrĩa kũrĩ nĩ moĩ ti hahũthũ na nĩ nda support Wamĩtĩ na mbeca itarĩ nyingĩ na 1,000. Thank you. Leo Wamĩtĩ ukirora hata kuwa mbere ya andũ aya tondũ andũ aya nĩ metekera gũka na njĩra nene piũ na metekera gũ support nenda tuikare thĩ tuinĩrwo no ithaka gĩbungo kĩmwe kana ibungo igĩrĩ DJ Sony boke tome tuwe mbeca eni ithaka oka haha waithaka wa Jane nake nĩ atũma 20 mũrĩrwe ndagera hapo kiale na ndio agĩtũma 20,000 haya mũndũ gwĩtwo DJ Sony oka oka DJ Sony kidogo mũthuri mũratoe haha nĩ oka woko hana atĩa ta family Muriega na njĩtagwo Bernard Rũa amũtĩ mũrata wakwa nimecha through Felipe sasa ndamu hekirira no thaici thank you mũrata wa Felipe amenyire nĩguo amenyire Wamĩtĩ na oka nĩ ndora tocio na koguo God bless you 5,000 na tumwe nĩ aruta wĩra mwega mũno tondũ marĩ othe nĩ marora o 180 twende kazi DJ Sony